nĩ mũrurumo wa maĩ ma ndemu ya Karimeno. Thibindi ĩrĩa maraikũrũka nayo arĩ kĩonereria kĩa hinya ũrĩa umanĩte na kwĩhũra kwayo, maĩ marĩa kũringana na aikari marathiĩ makĩingĩhaga na kwandandũra ũnene wa ndemu ĩno. Tarĩa maikaraga itũra rĩa Gĩtuamba Gatũndũ ya rũgongo hakuhĩ na ndemu, maĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na gũkuhĩrĩria kũrĩa maikaraga. Ta mĩtĩ ĩno ya Miringamu ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũma nĩ kĩonereria kĩa ũriku wa maĩ maya mwĩrorete gũkunĩkwo nĩmo. Tarĩu ũngĩrora mwena ũrĩa kũrĩa kwĩna mĩtĩ mwena ũrĩa mĩũmũ, rĩu hau niho marakinyĩte, na rĩu nĩũrona ningĩ nĩ matindĩkĩte magakinyĩra mĩtĩ mwena ũrĩa ĩna green harĩa ũguo ũrona mwena ũrĩa. Kwa mũhuano tarĩu ũngĩrora mũciĩ ũrĩa wĩ harĩa nĩ mũciĩ ũkoretwo mũno nĩ maĩ. In fact nĩ atĩ he ng'ombe mwene akĩire harĩa, no ng'ombe ĩyo tondũ harĩa akĩirwo ndemu ĩ thutha wayo, ng'ombe ĩyo ndĩrabatara kũreherwo maĩ, ng'ombe ĩrehũgũra ndemu ĩkanyua maĩ. Mĩeri mĩhĩtũku haha maĩ makinyĩte tiho mararĩ, no marathiĩ na mbere makĩongererekaga nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa ĩraura. Koma toro kaigania no komire mũthenya, tondũ wanegenia kana ta gaka rĩ gegũthiĩ na hau, wanegenio nĩ mũthuri rĩ kwĩgoca Karimeno ũgathiĩ ũgaikara maĩ nĩmo maya mĩkarĩte hau kenyita rũthĩa, ona nĩ herega mũtumia kwĩikia na haha ũguo. Twĩna mĩcita 22 ĩrĩa ĩ mita ta 10 kuma harĩa maĩ marĩ, no na mita ta 10 ũguo kwĩ maĩ mangĩ rĩu mena thĩ wa mĩciĩ, kũrĩa andũ maranjĩraga ona cioro ciao thaa ici ciĩ maĩ-inĩ, na nĩ ũgwati mũnene tondũ na maĩ mau no marakinywo Nairobi, na rĩu nginya cioro matirathiĩ ta mũciĩ ũrona harĩa hakuhĩ. Ũguo nĩ ngwenda kũria ũndũ ũcio kuo wĩ ũgwati ta mogwati marĩa mangĩ mekwo, andũ a disaster management mũgĩtara ũhoro wa kũrĩa kũngĩkorahĩte maĩ, ona Karimeno damu ĩririkanwo. Marauga ũgwati ũyũ wothe ũrongerereka ona makĩria rĩrĩa gwatuka, amu itũra rĩrĩ rĩothe rĩkirĩte nduma, amu harĩ itingĩ cia thitima iria irehaga mwaki mwena ũyũ igereire ndemu-inĩ nĩ ciatoririo nĩ maĩ na waya igĩthikwo nĩmo. Tũracera kwa Margaret Wambui ũrĩa ũratũtarĩria hau ĩrĩa maraikara nayo makĩria rĩrĩa kwaura ũtukũ. Mũndũ ta niĩ na ndĩ mũrwaru rĩ kwa ica thakame ĩkiure ta njikaraga thĩ, nĩ kuona ta ngũhĩtwo nĩ toro tũgĩthiĩ na kĩguita kũmenya kabambia ngĩmenyaga, rĩu gakĩrigwo atĩrĩrĩ, rĩu thirikari ĩno rĩ kataiguagĩra andũ tha. Nyũmba nĩ ĩno namo maĩ nĩmo maya tũigĩte na haha nĩ tũigĩrĩte na mathigĩ ũguo o ha kũrigĩrĩria tu mwana ndakae kũhĩtũka, na nĩ kwanja tũraikara na guoya mũno nĩ ũndũ wa ciana, tondũ tũraikara tũkĩhahũka, mwana kũnina ndagĩka igĩrĩ ũtamuonete nĩ ũraikara ũkĩhahũkaga, na mũno nĩ tũramaka nĩ ũndũ wa mbura ĩno ĩraura, tondũ tũtiramenya kana no tũhobanĩrio ndagĩka yothe. Marauga dalili cia ũgwati ũrĩa makũrĩire maitho nĩ ciambĩrĩirie kwĩyumĩria thutha wa kĩoro kĩrĩa kĩrarĩ harĩa mbembe ici irĩ kũhoboka na kũmerio nĩ maĩ, magĩtigĩra nyũmba ciao tigakorwo arĩ cio igũcoka. Kĩhũra nguo haha tũiguire kĩndũ kĩagamba, tũkĩhũgũra tũkĩona nĩ kĩoro nĩ kũgwa gĩkũ ta ndũthiũ nĩkĩo gĩkĩ kĩhaha ũũ kĩagũire gĩkĩhoboka, na ũngĩrora thĩinĩ wakĩo kwĩna maĩ kũu thĩinĩ, koguo maĩ maya nĩ tũramenya no nginya koguo megũkũ nyũmba-inĩ. Ndĩkũkĩte na hau ngĩhanda tũmĩeũĩ ndĩaigua tutututu ngarigwo he nyamũ ndĩaiguire rauma ĩrĩ na mũrĩmo ũrĩa angagĩtarara, ndĩroragia kaĩ gĩagĩũka ngĩcoka kũrora nĩ maĩ maragambĩrĩria tutu niĩ ndĩinũka na itakĩte ngwĩkaga nĩ gwĩtigĩra, tondũ maĩ mokaga tarĩ makũmbĩ nĩ ũndũ wa rũhuho, mokaga makagũtha haha ũkĩgĩka-inĩ, ciana no kũra ciorire. Thengia ũgwati ũyũ wothe marauga matingiuma gũkũ ona ngiura ya marurume o nginyagia rĩrĩa marĩrĩhwo mbeca cia mĩgũnda yao, na ĩrĩa ĩmwe yayo ĩrĩkĩtie kũmerio nĩ maĩ, na kũrĩa gũtigaru no kũrĩa marona ũraro. Ingĩrĩhwo no nyume, no itarĩhĩtwo ndingiuma ingĩgĩthiĩ kũ, ona kũngĩgĩa ũgwati tondũ akorwo mendaga gũteithia arĩa makua rĩ tũtigĩkue magĩteithie acio megũteithia. Noguo tũrerwo atĩ nĩtũkuo tũthamio tũnengeretwo kĩrĩa gĩgitũ, tondũ korwo twaga tũtanengeretwo tũngĩkiuma tũthiĩ kũ. Hĩndĩ ĩngĩ mokire magĩtwĩra nĩ megũtũrĩhĩra nyũmba, marĩhire nyũmba mweri ũmwe tu, meri ũyũ ĩngĩ ũgĩtiganĩrio ũguo. Kũringana na mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo Njoroge Kũrũria, thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũiga keheri mbeca cia kũrĩha aikari aya, no itirĩ irarekererio. Tũngĩaria na thirikari na ngaria na National Land Commission na ngaria na Water Services,
na nĩ tũreritwo nĩ twaheo mirioni 150 nĩguo tũrĩhe andũ arĩa makuhĩrĩirio nĩ maĩ mũno, na njuge atĩ nĩ tũkwenda iharakicwo gũtũmwo mĩbango ya gũcitũma gũkũ ground iharakicwo na njĩra nene mũno, tondũ gũtirĩ bata ũgoka kũhe andũ makuĩtwo nĩ maĩ itikamateithia. Rĩu ndaiguire redio ĩkiuga atĩ gũkura thikũ 7 niĩ ndĩramakire ona ngora mũtumia ona imba yakwa rĩu tũgũthiĩ nako. Kĩoro gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩkĩtie kũmerio nĩ maĩ na gĩkahoboka nĩ kĩonereria kĩũgwati ũrĩa ũkũrĩire aikari aya maitho, makĩũria thirikari ĩhĩkahĩke mĩtaratara ya kũmaruta gũkũ, mũtino makĩria ũtanoneka no makerwo makeni matirauma gũkũ matarĩhĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Gĩtuamba Gatũndũ ya rũgongo kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Njenga Wambui.